Ikagira mitofu. Yes. Nyona wi chonjo. Nigetha kindu gitagwo mwire umire wega. Igwone. No tajira tiriri. Twazie nae no guzie kuhe wako. Ekano maheni. Nataka kunitumia. Yes. Na wewe ni bibi ya baba yangu. Bibi ya baba yangu. Lakini wewe ni zimu imura watu. Yes. Yes. Yeah. Subu. Yeah. Othia gogo. It can happen. Your father can marry a very beautiful woman. Yes. And then you start swallowing saliva because of her. Atete mamu wanyu. Rikaro mukore mubango akandwa papa wanyu wakiroka igona thoguo na wari kari aku. Thoguo na kero mugeria tondu riri kari aku biu. Ero uciana ni irakura na igana hana iheja muno. Okoraga mwana na miaka let's say for example 26. Yes. Githiguo na ithe nake amuciarite na 20, so the father is 46. Yes. Githiguo 26 and 46 kande igakora ithe na gukugo bypass igakire kona ucio ndeto na ndinge mami ucio muhikire agira akaisio ngira nacio akaisio ngira nacio na makagaitharia na muiki na mama mwana na ithe makagaitharia tekawe guku baba iko tukagira ngoda guthii kuona mubira na hambe riu aiko ni mahayanite itio ri agwita baba ukamumbia nja ukara mauza imurute ukamumbia nja we mwenyewe athii kumueherera ndongikakora andu ta mundu ta mundu baba we nawe Titatene riu aza maundu mathiete macenjetie ciana iria ciikuo riu ni kireva tondu riu yake na 26 ndona akiri wira wira na ona rĩngĩ ona ndaraikara kũu mũciĩ na nĩ arona wendi ri exception. Yes. Tondu maita maingĩ kũrĩa nathio na thuri arĩa anona rĩ o rika rĩu rĩa baba wao ndamonete marĩ aika aca na monaga ona kũngĩgĩtuĩka atĩ ningĩ atĩ nĩ momĩrwo mũno rĩ nĩ metaga mũirĩtu wa kwendia maikaranie nake maitu tuenderie choke ukaikara ha. No, they have a problem. Yes. Ando gutire bise muno ndirakiona no ithu tukiri guku ri na githe tondi ukena kanyamu karia ugikundaga nduka ikara na kae ko ndukurio ni munene waku na ndio turehere njohi ithatu yes ogana njohi ithatu kwite ugone ture kana gakabu karia akaigira hau gacoka gaikara hau aikarite hau ri mwanake nake agoka gacuthia kona kana aya nao ri maigire guthiringo makahota ndegaikorwo kamareika ndia thuria na mwiretu wae uri akiona ngita maundu bariku maundu macio na mwagicemania rino mwatungana agwita baba kamboka mumia nja na ukamwira na kama ndigwenda ucoka ukuona kundu taguo na ithuthire irabu iria na kamanyua na kuka na guka watuikire muthuri we tanyita ngirisi igiri na muthimo kanywe na ku ati muthuri mwakana ere mana njira nie hana ndathire hau ngiona muri wakwa hau ngacoka ucio ni kunyitirwo githua ni Ngai ni kuri ingi monetwo ndawonire ikira mena andu arika riake manyitanite moko ndia ndarorire ngiona ucio kari nguri uria wakwa kwa irabu wa thuri matangitonya matingikiria maguru mao kundu kuriku kou tondu na wathuri ri ni magire ka problem. Yes. Ni magire moto ekoragwo iho ati ndangitiga kiondo nyumba giketia akoe nyamikwa ni maregire na matire githii na mutumia ore nyumba na matire thoni aca ndu cio niguo uhahuraga kwanja undu uria umakagia biu ni uria wanashabikia kanu kushabikia gukungwanira ati ino na ni moi we by the way we ukoragwo wi moderator we ukoragwo nwe cia manu wa PCMV etako PCMV kana ndo PCMF ni we na maragukungwira biu oka we na ihiga watonya na muthoni ugo mabio kurani thiri arakarutira kanitha-ini gaka na arakarutire ku aya kahi ukogu eri ukaigwa mbere na thiri na gitongo na eni uri nyamu tutu chomoraga niko kungwanira ugeragia urero ugeragia
Ndwe koria kana kena murata wega atiga nyumba handu. Mathuro pass. Nimo cepeta mathuro pass. Kana murata wako atiga nyumba. Na nega korio. Na gakaiga eho. Akerwo ndukindu kimwite na no guka gugiuka. Boy thutha kata 5 kana 10. Ikona nduthi. Ukona nduthi na ndwele mena makobia. Kiribe jia pereri. Yes. Eja. Ndio kuona. Iko out. Tondu na konekero dress to impress. Yes. Tondu ni gweterwo weterwo ni arerwo. Ona agiuka ni arerwo eterwo. Gai kora mumemba uri ungi nake wa CMA. Yes. Aikara thi. Mahujaji wa matumaini. Pamoja katika saa. Oga pamoja katika sala itatu. Gakorio kanyu wake. Ndio leo makagia ni atiriri. Guoya no athirire. Na ni metha eri. Yes. Guoya no athirire. Tondu uria weterwo mundu ndui. Ona to guo. Ekinya rika. Yes. Rika. Ndwire mwana ucio neguo gugwitigira. Yes. Agwitigire tondu riu mutire handu mungionanira. Tondu riu agiciarwo ri. We ororura ki? O Nairobi. Utigite nyina okoya mwana. Na mwana ucio ndaragwitigira. Na wewe ndramwitigira. Guoya ucio wathire ku. Guoya ucio wathire ku. Iyo ndio sijaielewa. Yes. Sijaielewa. Mwasa Maria thabari igiri ithatu. Uru na atiri undu ungi. Aca. Anu arakuria kuri uri. Akuria kuri uri. Yes. Iyo ugoga irienda wapi? Ndini kaiguo guconoka. Gaconoke. Tondu kaiguo gwika mathabu. Kone miaka riu ati. Kone atiriri. Kaga miaka 22 ri. Kaiguo ukoroke na boyfriend wa miaka igana. 25 how 27. Ikira plus 6. Iriete muno. Yes. Koguo ni 28. Gitiguo. No kena muthuri utigetie miaka iri aringe 60 na gatira maka. Atigetie no. Akaya very comfortable. Bwega muno. Na ndikara sangira nginya story. Yes. Undu ucio niguo umakagia piu. Tindikara sangira nginya story. Yes. Wona akanyita mundu ucio. Ndie kana rona thuri ucio manyitagwo. Guoko gukagira haha mbere. Guoko kagutuine kwa mwena wa right. Akagucio. Haha oguo. Akagucio oguo. Nigetha gasangira story. Ila waburu akairuke mundu mumaku. The fear is gone. Yes. Yes. Akairuke mundu ki. Mumaku. Kaiwa gatire na guoya gatire tigira. Gatira maka. Acio twana mona. Na ni mathuro pass. We. Gwira twathiite mathiko mangĩ. Tatona tugire mbu tungena tuoyo ni St George ambulance. Teri ugikio. Mundu twarira ngakijira atiriri acio ni wakuire. Acio ni wakuire. Thiko icio ngithie nona na guku marigo-ini na guku ngiri-ini kuri andu mariraga kimoyo moyo na kuguo matingithia aria mbere kuhurwo mbica Okayagwo. Oiga mundu au karufuru mwe ukarigo ni agwa Ndio ba kuigua aigua du. Giteri kihoke mbere. Kira kiguthaga ithanduku. Oigua gefuta futa ukaigweterwo ambulance ya St John. Aikuo. Kamera na kwani huyo ni nani? Ndio mukuire. Leo it happens the fear is gone. Yes. Yeah, leo gutimaka gutiri no horo wa kumaka. Gutikoragwo ati no horo ati anga wake. Andu matimakaga leo ona matirehitha ati uria tene andu mehithaga. Asa. Andu matihithaga uria tene mehithaga. Asa. Ninge mwagicemania group tondu andu nao ni macokire kurega kuriaga indo maria ikari. Mariaga maria ingi. Oguo muri ingi rwi noguo mukire ingi. Yes. Mukire indo. Mugicoka ukarigwo methere na yuma na andu ingi ukarigwo ka andu mathire ku. Mathi umwe kwa mugikinya. Gikinya thaa thita na andu hatire mundu. Ayo kanyamu gake akaumaga. Mathi gukerura. Mundu akanyamu gake akaumaga. Mathi gukerura.
Kwa ngire nyamu cietagwo BNB. Ndi koru muno. Saitani ageretie na njira ciothe. Saitani no arehire kugeria kuhithirira mehia. Icio reto uguo ri. Icio no mawiko ma mucukani. Te kundu mukuingira thi no muingire mwina nginya nyama na ni utuku. Ni na muruge na murie. Na muthuri cio no ari inuka. Yes. Undu cio niguo umakaga jiguaga andi Truvera akiuga muthuri wene ahana ngari ya borithi. Te no nginya rira ara ceceni. Andi Truvera. Riu kwina notorious anti. Matawara. Maticokaga ceceni. Acha. They don't. But I will stay 2 days outside. They will. Yes. And they are not questioned. Mathimakaga ona morio ciuria. Acha. Undu arakuria kwani ulikuwa wapi? Na wakamuria wewe kwani unaona nilikuwa wapi? Kenya na venye iko kubwa ni wapi siwezi kuwa. Niko ugite ndigatigetikirio kuingira. Niko itagio gukorwo. Andu maikirio boko batigitio kuragwo. Ndio ndo tigarite. Umeona veli. Kunogania. Ukiro ndona ndingi gukora nyone nduru uregete riu. Yes. Ngore ona wikarite nake thi. Na ndu oragurira njohi. Jugi oyo atigitio kuragwo. Inde riu ndungekete atia? Atigiti. Na mwana ucio arakunyita wikia guoko githuri. Akuhingurite cati ibungo ici cia iguru. Na ni mbere ya athuri aria angi. Yes. Athuri aria angi no gokira ri ukaigua athuri angi mena nathi na kauga kunika kwendete muno. Mathira na ni uru. Kauga kunika kwendete muno. Kainuka na gai. Kaigua gai. Edo mararia mbeca cia project ya kanitha cio mararia one muito na no gokora gwekiria chama wa development kana turecara ni mukora kauga kunika kwendete muno niguaga ni ukenaga muno no ethiko isipaithe ukikara uguo no kana wina gukunja kabogana thena gukunja tondu ndwe nyumba ni kwagire gikeno na guko no wega na ningire ndukigetha ningi wituka ndwe mwana ono indo cia kwararia ni gukira na mundu na ndio tarakigenia ikanye da gwetha tatutu boga mohorera rohiki moyo moyo. The next ni kuria kana ni ari murata we agita andu mathuragio ni through pass ndigiro kibatoiri rero gata kuritira nyumba miaka yaku ni kurigwo kwambia okwambia ko miaka na tondu na ukire na tuindo twaku ri ni uramenya bata ni akinya metha-ini ni uguo ni mabatara mundu amahe 2,000 magithii yes matire goro rengo 2 magithii akamenya maithuko ero egero ara no orakuria kuri ori mahutire mako mera ngara gutaina be ya maumire ku Adio que no maregete re. Adio que mako. Muga para que coge que hia. Es lo que es breathing. And it has money. Breathing with money. The corona they will be there. Yes. As long as you've got some few coins here and there you can spend on them. Kota kumaruta nyumba. Ona ukimjoke mera wa dress code. Owe mwenyewe. Uria gukekirite. Una kitu ambao sio mrefu sana na sio fupi sana. Kale niko nako ni kafupi sana extreme kaezi enda mahali kama kuna uko na marafiki zako. Sasa utavaa nini? Unajua nilikuwa nataka kitu ambao itanivutia kwako lakini sio sana. John Matthew. I wish you know. Yes. Mahali nimekuweka wewe. Kwa roho yangu. Kama ni mimi wewe ningepanda mti. Yes. Na ipatianga tu maji. Flourish. Kila kitu ikuwe sawa. Ndio naona kilitha hata thoma text direct on modo WhatsApp ine. And is a very interesting text. Yes. Na rajira mwaka-ine wa the year 90 I got the year 90 around 95 agugu. He was a married man.
alikuwa na tupesa twake hindi yo na Itabai na Itabai ni tene na Itabai ni kindu miaka zate riu ni tene tita zate ni zate miaka zate miaka 30 ari mwandike riu andikite akaigati tondu ndakuri gutirita githekaku orokorwo ni arakiuga tumundu wina tuma problem here and there mwaka-ini ucio niguo andikirwo na Itabai agikiandikwo na akiambia gwicondekera ni ndira imagine riu kiambia gwicondekera tuzendi twake na mwaka-ini wa tugiuka mwaka uyu wetagwo wa kiriari wa millennium wetagwo millennium wa 2000 na ithu utiatuikaga ona thi ni guthira atuika computer ni ikuhora na utuika computer ni ikuhora wanyita ndainukire na kuria kwa gicagi na tikuga ati ndainukaga no ndainukire na agigiciria hambere agikinyite mucii ri na ni wega atonye handu nigetheke atia agikena kena choke ketia acoke inuke aginuke athia kagaithia ciari na andikaga igati alipata baba yake na mtu msichana fulani ambaye si mama yake wanyita ewe amukorire ri ati agiconfront ithe niki kiratuma a cheat on their mother yes agiconfront ithe na thĩinĩ wa confrontation dio ri akĩhũra ithe rũhĩ nĩgetha agĩe handabu akĩhũra ithe kĩ rũhĩ one terrible mistake rĩu aracandĩkĩra akanjĩra ithe nĩ akuire na mathĩna marĩa akoretwo namo kuma ithe akua aranjũria gwĩka atĩa na niĩ ndamwandĩkĩra ndamwĩra kana ndĩmũhe namba cia ũrĩa cia Wacira wakĩago Wacira ũrĩkũ wakarakatha magagucie kinanda tondu riu ri acia mathira maria mamukorete after that incident kuma the year 2000 guys life has never been the same riu ucio riu ndingimutara ndimwire atia maundu macio maundu aguo ukorwo acuvite ndaguo kureka areke ithe eke atia ahuruke mataranĩri na makaiguana ko nĩ kuo ndamĩkire peace na ithe kuma hingo ĩyo ũngĩhũra atia thoguo rũĩ rĩta no amũka na mũiki we na thoguo nĩ mũkũrũ mamu wanyu nĩ agũgũtũmĩte ona angĩgũtũma ũragiria thoguo akene nĩkĩ ti choice yake endia mbeca gua ndigũthira ngĩthoma mathĩna marĩa njandĩkĩra mamũkorete no nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ ithe wa mũndũ ti wa gũthakwo nake aca ti wa gũthakwo nake ithe wa mũndũ nĩ Ngai yaku ya kerĩ na rĩo kĩrathimo akoragwo agũkuĩire ona angĩkorwo ekĩte atĩa ũngĩtuĩka nĩ wamũkĩrĩra igũrũ narĩo nĩ rĩmũrũagĩrĩra na ngomi ciao kwanja no ũkĩrwo mũno nĩ ngomi ĩrĩa tuĩtwo iguĩte atĩ wahũhũra rũhĩ ngomi yacoka yaririkana yarĩ na atumia 5 na thuria 4 ĩkarigwo ũkĩoria mama wanyu oria thoguo nĩ ũndũ wa kũmũkora na mũiki you see maũndũ mamwe tũgũkũ accept mũthuri ũcio ũrathiĩ gũkorwo atĩ na mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũramũkora nĩ mũriũ rĩ na ndegwĩtĩtie mũriũ mbia rĩ hau naho atĩa ũramũria kĩ ndũĩ we ndũkĩhana he rĩrĩ he rũgano ndakwete tene mũno makĩria rwa a certain man rĩu ũcio this is another case and a different one a certain man akĩhũrĩra ithe erĩ nĩ agũkũ Nairobi akĩhũrĩra ithe akĩmũhe karũgano korĩa mũka mũrwaru ũrĩa arwarĩte na rĩu ona ndarĩ mbia akĩmwĩra rĩu ko no ũndeithio na niĩ no njĩke atĩa no ngene mũno ithe rĩ hĩndĩ ĩyo mbeca ciarĩ mbia wanyita ithe rĩ mbeca cia thibitarĩ nĩgetha rĩu amũre mbeca cia thibitarĩ akĩmũikĩria ciringi 1000 na tikũmũikĩria nĩ gũtũma na atũmanire atwarĩrwo 1500 na ũigua na agĩtwarĩrwo atwarĩrwo rĩrĩa atwarĩrwo na tondũ marĩ gũkũ Nairobi rĩ haha ũguo area ĩno ya Citrus rĩ no we used to be there we are the veterans around that place wanyita ndĩrakora rũgano rũu rwa hĩndĩ ĩyo
around the year 204 203 hau ugu wanyita ona M-Pesa akagutiari hindi yo no iguo mundu nendekerwo mbeca ithe rake ri agigikira tondu muthenya wari wa Saturday ri kiono nani ndi njikarire nyumba muno eke nyumire thie ngona wa mathina eke ngona wa mathina agiuka Rabi wajita agiuka ki Rabi ndio thimu itikire kuo o Karabi the ri agicoka agikira kiuga atiriri ndie ndikara Dewika agetha mundu ngwisi ari omuratawe akimwira ngora hana female ngora hana wanyita magikambia gukeheo uguo makinerwo no amathina hau uguo no akiona kiundu kiariho hindi ona matiari Rabi mari citrus kwa ndungu wanyita gukora bire ni gwakoragwo na kundu na hau thutha ungikerura orogo ndi short term Rabi rora athiko Rabi muthuri agikira ngona atirire ure mathaa maya timoru ala nireke thie ngarore uria gukorwo reke ndeitheke gaetora njigua arumi ko yana atia ndathondire igongona ria njino haha ri reke njike atia ngarute mwanyita na agigithie no ria mundu athiaga kuma agithie kuma ri no megucemania nao ndu andu macemanagia kou ndu egucemania nao macemania na muriu nake agito nake akiuma marauma mari eri oyo kopire kirie mana akopete kirie mana magana matano agekeni utiri mundu ari murwaru ruwa cio ni gucemania ndu ikura ru macemania riu tiarehera gwate kirabu ati wakora ati maikarite metha-ini kirabu koguo no uge ni he biacara tukuhuraga kana ni just a friend kana ni gukora twikoranire twi metha imwe riu haha ni haria riri uramenya gutire kindu kingi kingikorwo gutire thogori ungi uthiaga na mbere kou gutire anything ingiendio kou ndi wowe na mwatungania maithogu na baba wanyu aiwa sana ewe alimekuma watatoka mekuma megugika atia no gutire undu ungi na ndangicoka na orire mwagitungania maitho na ndungiuga ati nie wona ewe urura wakeririe na story yori ni ati the father and the son address the issue but wait it after 2 years niguo maranĩirie makĩũrania atĩrĩrĩ akĩmũria atĩrĩrĩ no ũkĩnjĩtie mbia cia waganu ũhenanagie nĩ mũrimũ thutha wa mĩaka ĩrĩ they addressed the issue and they were happy makĩaria man to man ona hindi ndo eke matakĩmenanire matiamenanire ĩtondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ uyu ni ithe nĩ aramenya ũyũ nĩ ithe na agacoka nake akaririkana atĩrĩrĩ amemuokorea ena ngiri ĩmwe na matano Saturday ĩyo ndĩngĩaikarire ũguo aikarire tiga nĩ baba wao yamũigire wega akegwire steadman ya thimarĩ kũringana na wakaburari waganu ũrĩa igũrũ steadman waigire atĩa waganu no gũtongoretie ona gĩtongoretie akegwire makai rĩu ũcoke ũnyite thoguo ona ko wamũkorire kũu mũcemanie nake ũmũhũre rũhĩ nĩkĩ he's not cheating on you reke mathiĩ magasolve maũndũ na mũtumia wake angĩkanyitwo nĩ mũkari tondũ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo nĩ mũkari reke moranie nĩwe mabataire gũsolve nake nĩwe mabataire kũũrania no ona no ũthiĩ he mamu wanyu ũhoro ũigua mamu wanyu akwĩra atĩ ũcio nĩ wakwa ndeto icio ndikũcienda rĩ ũgĩthiĩ mamu wanyu ũgũteithagia
akwire reke kwire ndeto cia muthemba to cio ngikandehera cia thoguo ni ukamenya uria tukerana nawe we umeyo no guciarite ni ukamenya uria tukerana nawe we no kandutira mucene na ku ugaka kundehera haha kundehera ucio ni wakwa ni ndie ndimo no angaonire are mokite nake haha munyumba mami ere ore umurire ruhi atigwo ngori-inĩ wĩ wiki ũrie baba wanyu ruhi mchapa yes ale mambo aje tukaga she cannot do that to my mother I love my mother so much okunyitwo nĩ mũthiũri wĩna mĩaka 27 to maũndũ twaragane acoke Ngai nake amũhurũkie ũcio naguo gwĩtwo ndũnamuona ũtigwo ũkĩgiĩka wagĩrĩirwo gwĩtwo ndũneka atĩa ndũnamuona ĩyo no korwo nĩwona nĩ mwatũngania maitho ona ndwagũgũthiĩ kũmũgeithia aca ndwagũtira ũgĩthiĩ kũmũgeithia nĩ ũgecembia kahora ũkaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ ũgakũra ũgatigana nake naukaga icio nĩ kimi tondu riu ri withi kana ukorwo na githi tiguo ria withi ona ira githi to urakura ndukamenya wakura ndukamenya kire gitumaga ethi atumia angitika babuani in the meantime you shut up ukimura ruhi aza no it's very wrong ona kumconfront Ona ndukithie kumuria umurie ni riu aca tende akuonete kana ati ni ikoretwo ikihura-hurwo kuria broti-ini ati ni turaigua ni turaigua ati anga mutumia uria igite kirabu haria kana urendagia njoi hana kana mutumia uria wa thoko witagwo ng'ania eci uria utangithie utangiaria ndeto utangiaria ona wacigwo katua ndunaigua we ongikorwo itura igima ni rio baba wanyu ni kwageraga ndungimura ruhi ona kumuria you have that permission nduri na right iyo eta muthuri ungi wari na nduthi getagwo skuta rona skuta skuta rithi rumbi we gaka gatari mundu aigaga maguru gatagati no we wari na kuitura igima na ni kwamenyekaga yes otha igiri cio tuku niguo akoragwo akiinuka endagia buceri no ni kaiguikaga handu kahora ni tondu itura igima ni rakaigua na ukamenyeka ucio ni ithe wa ng'ari urainuka na tihingo wakire ati nduthi nyingi ta riu akaigua ni geka atia kahora akahora na gutire mundu taiguaga nginya mutumia wa muthuri ucio na ciana ciake ni ciaiguaga atuthi ni geka atia ni kahora ni gekuhora kindu mathaa meri mathaa meri mago kagambaga kaundu ndungirigwo niko utire mundu tamenyaga muthuri ucio after 2 hours akaigua kani gakate gakura ningi gacoka kaigua kagarugamira gwake ona mutumia watigetwo na akiigua kani goka na arrangement uria aturire iraya interfering na tondu ni utuku ri rurekiuma guthie gukirugucuthia na ni ukigenda kora gicagi-ini tene gutiakire maundu ma thitima na nginya maundu ma thitima koguo ona gukorwo njatha icio gwakoragwo ro nduma-ini piu ona hakiri kanda njirire ni ri kirema na ni ri kirema kirema muno kinene haha uguo thutha wa mutwe guthitwo ni baba wao tondu nake erutite mutugo baba wao ri nake ri na hau haria okaga hitukite kwao oka hitukite ikurukite uguo agathie kwa another lady down there tene maundu macio nganita marari accepted ndiramenya niki tondu especially mutumia akuithitie muthuri ucio ni akuithitie riu itheri okaga hitukite hau hao agaikuruka ki kwa mutumia ucio akuithitie wa ndigwa na agagithia agakihurukanga muri uri agiciria ni wega egeatia ari ambush ithe riu itheri nake agikuruka na kuakua akoragwo kuite mahiga
Awe uko. Akona maiga muko. Ndige roro cio. Angemakia ithe. Rai wajiri mundu akwira kirema gikiri kia baba. Riri higa ndahurirwo ni baba. Ale baya na kakano icio ndimenya thina ora ukoragwo iki. Bego kutale ni mo kiraga ona andu tauni no ngimero ngicokora icirie maundu mamwe andu acio no mekaga mekite kana mna kuria tene ni mekire. Maundu ta macio tene na hithira baba wanyu ukamuhithira kiutini ukamumakia. Na baba one amenyire. Akimenya ni amenye ni murio. Ahura iga. Ayo muso kamara ikara thi nake mwendanirie mutaka kana mwendanirie kia. Akuhurite ihiga. Tana maundu macio mathirari ati maundu ati magutuma ati andu mahahuke. Aca. Tikuiguika ati kata ni athiaga kana Simon ni athiaga. Aca. Ona ni kwamenyeka gicagi-ini ukamenyekaga ona ng'ania athiaga ni uthiaga kwa ng'ania. Ni kuoikaine wega ukamenyeka muthuri ng'ania ri niwe wacokire kwa ng'ania ahuruka. Na guka acceptwo. Kana ringi ona ni tuge ringi ni mundu ni aria metagwo single mother. Ona thuri agathie ni ng'ania ciana ciake ciaritwo ni ng'ania. Ona thuri makiagayaga. Kahinda karari ho. Yes. Muthuri atuika igwa maundu make ni mathi uria aterigiriire ri. Na akaigua riu nite guturuka ri. Agitanaga na ageta nginya mutumia ucio na ageta muthuri. Akauga ni amutigira. Akamwira ni riu. Ciana ciakwa. Na mucio wakwa itikana korwo na thina wi hau. Niwe ndatigira. Ukiguite oguo. Andu mariguaga gatuthi twe. Angihona ukerira muno. Wano mwira ndukananjita riki. Ukananjita riki we. Ndio ale ukeje toke ndigagire indo ciaku na ciana ciaku na mutumia waku. Ucoka wihonithie. Wihonithie au. No ndu cio na utanjite. Ani geto man Simon. Ni nani njitagwo Kata tukihomuka. Na kaingĩ na kaingĩ andũ mũndũ akenda maũndũ makwigie. Tizeitha uhoro kwigie na especially andu arĩa rĩu magiethaga ndeto ikwigie nĩ arĩa marakenda gũkũrĩa. Ndio kuona. Mũndũ rakenda gutigirira ati nĩ waitarĩ ithori. Acio nĩ tondũ rĩ ũngĩkorwo wĩ na ũndũ rakenda ũgonie rĩ ndũngĩgĩtinda ũgĩthiĩ gwetherera. Tũmaũndũ tũrĩa tũthiaga gwetherwo nĩ tũmaũndũ twa thiri twa gũtigĩrĩra atĩ we ndũnamenya ũrĩa gwathiĩ no ningĩ umeumia. Tũu nĩtuo tũragĩrĩrio tarĩu tuge nĩ ndĩrenda ũgũthwo. Ndĩngĩenda ũgũthwo ndingĩuka gũkũria na rĩu ngũragia atĩrĩrĩ harĩa haku ngĩti-inĩ rĩ nĩ harĩ kamera. Ndingĩuka gũkũria ũguo. Njũragia mũndũ ũngĩ ta rĩu wetha mũthuri wa mũrata waku ũcio wahu wanjũ neighbor gĩtonga wa kĩrĩa wa cora ndamani ũrĩa namani nĩ ũgeraga hau nĩ ũtuĩkanagĩria hau ha mũthuri ũcio ngera hau mũthenya atĩ nĩwona ta harĩ kamera hau ũguo ngĩti-inĩ yake nĩwonaga ta he kamera. Kaundu kau gatirĩ kanyita nĩ ngũthiĩ kũrora. Ona ndũtinda ũgĩthiĩ kũrora rĩ ndũrĩra mwanake waku wa wĩra kwĩ mwĩragerere hau ũguo arore mwĩragerere hau ũguo. Wajita na nĩkena nĩ ekũrĩhwo nĩ gwĩka atĩa nĩ ekũrĩhwo tondũ nĩ aheana information arakĩheana nginya information. Rĩu ndeto icio igeragĩrĩra kũraya na andũ arĩa makũĩ nĩo makwendagia nĩ megũkwendia wega mũno. Kwĩ andũ manendio nginya nĩ andũ wa mũciĩ nyumba yao nyumba yanyu mũndũ arakwendia by the way nĩ your cousin kana ũkendio nĩ your brother wa baba wanyu mũnini ũrĩa ũkũĩ wega na ti ndeto ciaku njega nĩ ũndũ rĩngĩ he mũndũ ũrenda gũgwĩka ũndũ nĩ arenda you see so is the people that you know acio nĩo moragio nokorwo nĩ ta gũkũ acio nĩo moragio aumagĩra thaa cigana auma thaa inya auma thaa inya no ũkorwo ũmenyete kũrĩa ageraga
auma haha nä menyaga athiaga na Waiakiwe athia na Waiakiwe aikaraga harä o Thĩru kuo no Thĩru nä Thĩru koguo na undu ro ngorwo e mwaga ne kumuohia andu akumuherio Thĩru ri to tumuheria haha Globe tondu nyonaga acoka uguo thainya matakaya make ni umoe wetio tugakiga hau wira-ini na ithuĩ tumuoheria haria kiria auma ithuĩ tũgũkũhũra niĩ wĩra wakwa ithuĩ tũgũkũhũra thimũ auma nĩ ndĩrerĩte Kamau magoka na kiria na mbao ciĩna mĩcumarĩ watũhũrĩra no mĩcumarĩ tũkaiga bara na kuma gĩa ũrĩ twambe ndangĩthiĩ makĩria ya mita 200 acio marakomenya nĩkĩgwĩta gũkĩrwo atĩrĩrĩ itunda rĩtigwa haraihu nakĩ na mũtĩ na mũndũ ũragwetha by the way ona mũndũ ũrenda gũgwĩka ũndũ ambaga kũrĩrĩria ona andũ anyu andũ arĩa makũĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie in fact there is a story iheanagwo thĩinĩ wa rĩrĩ wa Bibilia there is a story kega mũno ka hĩndĩ ĩno Musa Muthoni tondu nĩ ndamenya wĩna kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩaku gĩakĩrĩa hau gĩa thimũ kĩa na ihenya ũtũrorere maandĩko makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Thama. In fact ona nĩ hau Thama ĩkĩambĩrĩria Thama nĩ Exodus Thama tarora Thama ĩmwe ĩhĩtie ĩmwe ndĩra wĩkĩgũrũke hau ũkore rĩrĩ Thama ĩmwe rari ũhoro wa ciana iria ciikũrũkĩte Misiri nĩ tiguo kuhinyĩrĩrio gwa ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Misiri na arĩa mathire gatarĩrio ũhoro wa ciana cia Jakubu hau kĩandanda rĩ nĩ yarĩtie ũhoro wa rĩrĩ wa ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaingĩhire nĩ ũrona handũ handĩkĩtwo ũguo tĩ mathiĩte magĩciaranaga nginya Firaũni akiuga andũ aya nĩ magatũtoria hinya atumia acio agũciarithia coka thutha kidogo no atumia hau 17 ndendo coke tatacoka 15 muthamaki wa Misiri agicoka akiarĩria Shifira na Pua tacoka 13 13 koguo makirutithia andũ a Isiraeli wĩra na hinya mũno ona makimarituhiria uturo muno na ũndũ wa kumarutithia wĩra wa hinya wa guthondeka thimiti na maturubari na kuruta mawĩra ma mĩthemba yothe mĩgũnda-inĩ yao matekũmaiguĩra tha. Muthamaki wa Misiri agicoka akiarĩria Shifira na Pua atumia a Hibirania agũciarithania akimera atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gũteithĩrĩria atumia a Hibirania gũciara-rĩ angĩkorwo nĩ kahĩĩ gaciarwo mũgakoraga na angĩkorwo nĩ kairĩtu mũtigakoragage. Thank you. Ona reke tũkinyie hau tondũ rũgano rũu nĩ rũgano very interesting. Ici nĩ ciana cia Isiraeli me bũrũri-inĩ wa Misiri nwanyita me bũrũri-inĩ wa Misiri nĩ mambia gũciarana mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki nĩ ambĩrĩria kuona andũ aya arĩ ona mangĩnyitana na thũ citũ rĩ rĩu no matũtorie matũhũre na macoke meke atĩa more nĩ tiguo akiuga andũ acio nĩ marutithio wĩra piũ nĩgetha marorwo kana nĩ megwĩka atĩa mathĩnio na manyarirwo piũ nĩgetha manyihanyihe no o ũguo mathĩnagio noguo nao mekaga atĩa mathiaga na mbere na gũciarana makĩingĩhaga mũthamaki nĩ arĩirie atumia a Hibirania ri nĩ rũciaro rwa Isiraeli nĩ atumia arĩa maciarithagia atumia a Isiraeli akĩmera wokorwo nĩ kahĩĩ goka rĩ mbere ya anything else mutumia mbete kũhũthia ruo rĩ nĩ gaitwo koguo ndathire kwĩra andũ a Misiri aca nĩkĩigua ndakwĩra atĩrĩrĩ thũ yaku ndĩngĩkorwo ĩkũraihu mũno mũthuri ndĩngĩkorwo ĩharaihu aca ũtanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩ kĩrĩa rĩ mũndũ wĩ Gĩthumo kana Embu kana kũrĩa kũngĩ rĩ twarutania kũ mũgĩkorwo mũrutanĩtie gũtirĩ ithaũ ti akĩmũnyũ yes na ndamani ikĩigua nĩ wona ũru andũ arĩa me hau makũrigicĩirie tondũ rĩu rĩ mũthamaki akora atumia Shifira na Pua atumia arĩa maratindania nao na angĩkorwo maratuĩka midwives andũ aya magĩciara rĩ nĩkuga nĩ moyaine nĩ kũmateithĩrĩria maramateithĩrĩria ndino kuona koguo ndaapproachire andũ mekũraihu approach andũ mekĩ nĩkĩigua ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgira
ya kuria ndekora kuraihu asa neija muno te mundu wa sinigicu ati ni uragwethire asa tendirio ni mundu wa sinigicu wasinigicu murutanire nake gutire ni aya mwina aria mutindanagia nao cio ni omoragi aria mamenyaga schedule yaku ikoragwo ihana atia ngui ciake ni iriku ne me via hau atire Boro ya sinigicu ni ngui ciaku ni iriku asa ndakemenya amenya asa mundu atumagirwo andu aria mamukwire aria mamukwire aria makumenyete wega aria makuwi wega tiga atumia mari na ngai ri mundu gwitwo cibira na pua ri ciana ingi oragitwo nyingi muno na nginya ni metirwo ni muthamaki akimoria atiriri how comes ati ndamuheire wira na mutiarutire guku ndirona twana twa tuhino report ire iranginya neti ciana cia tuhino ireka atia no iraciarwo na iracio na ikare ko iture na makimucokeria wega muno makimwira atiri atumia ahimbirania ri matihana guku Misiri ithio akamwira tukinyete ri mago maciarite mehinya matihana ki aya guku ni mari hinya wa gutindika tukiuga ati turandi hau mago mekite atia matindikena na makwiritwo ihinda riri erigitwo yes nginya gukigia watho gugituika mwana wothe riu wina miaka 2 gucoka na thi eke atia oragwo na nĩ rugano rwa Musa rukoragwo rwambĩrĩirie riu hau the story of Moses riu nĩ ngwenda gwĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ gĩatũmire mũthamaki age gũthiĩ ku approach andũ mekoraya na atumia aya it is because he knew so well andũ arĩa mangĩamũrutĩire wĩra ũcio nĩ arĩa makwanirie na atumia arĩkũ na atumia aya na nĩ ahimbirania rĩu ona igĩkĩigua wĩ kaũndũ gagũkorete ona nĩ ũkĩigua ndĩ kaũndũ gakorete rĩ ti mundu umete Zimbabwe asa nigetha nikoragiriria mugumo ri no mugumo maiko meka undu no ucio mugumo ona gikoti mugumo ri uri uheanite ndeto ciakwe mugumo ari o area yo kwari kwagia atiri tukuragia atiri tutie ona ti maundu manene no tukuragia atiriri ndu wa muona agitengera rimo ni njamanagia nake guku rucini huku guo estate agitengera ugu kama mundu ucio ndakwenda kure kwa kauma ngari angiuma ngari no atutige uguo we ni kurugamia ngari na kugutha haraka uringa ihenya raiwa ni atengeraga asante